Itũra rĩa Gatung'ang'a wodi-inĩ ya Rũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra tũracera mũciĩ kwa David Theuri. Habari asubuhi. Kuma haraya nĩ mũciĩ ta ĩrĩa ĩngĩ no waingaingĩra muonere ũgacenjia. Theuri Ethũĩte harĩa agwĩkinyĩra na agatua nyũmba ĩno yake kĩganda gĩa gũthondeka indo iria ciumanaga na iria. Athondekaga mĩthemba ngũrani ya thiagĩ, ngorono na iria imata. Tuge harĩ iria tũtikoragwo na challenge tondũ tũkoragwo nĩ tũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaga kura iria rĩanyiha nĩ thĩinĩ wa cold room Nĩ tũkoragwo na stock ya kũigana ya kũhota gũthiĩ na mbere kwendia nginya mbura ĩkaura. Kwa ihinda Theuri akoretwo e mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na arauga kĩoneki gĩake gĩa gũthondeka thiagĩ gĩokire thutha wa kuona ũrĩa athĩnĩkaga thutha wa kwendia iria rĩake ndĩri-inĩ ya Mathĩra mĩaka-inĩ ya 80. Ũndũ ũyũ kĩrĩa gĩatũmire ngĩe na passion nĩ kuona 1980 Twendagia iria thĩinĩ wa Mathĩra Creameries, mũico tũgakorwo iria rĩingĩ tũrerwo nĩ ithũku na tũtiraheo mbeca. Gĩthomo gĩkĩ kĩa wonjoria arutire bũrũri-inĩ wa Netherlands na akĩambĩrĩria kĩganda gĩkĩ mwaka-inĩ wa 1994. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ambĩrĩirie na mũtũngi ũmwe tu wa iria. Immediately nĩ ndathĩnĩkire tondũ gũtwara samples mĩeri ĩtandatũ gũtirĩ baida ndonaga. No thutha ũcio andũ makĩgĩa na confidence na cheese citũ tũkĩambĩrĩria kũgũrĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ Theuri agũraga iria rĩa arĩa mariganĩtie na nĩ ahotaga gũthondeka ngorono na thiagĩ ya kũhũnia thoko ĩrĩa onete o agĩethaga mĩaramano. Kũrĩa twendagia mũno nĩ Nairobi, nĩkuo kũrĩ eh, thoko itũ ĩrĩa nene. Of course nĩ twendagia nja ya Nairobi no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte eh, kaingĩ rĩu nja ya bũrũri. Theuri augĩte wendi wake nĩ kwararamia kĩganda gĩake agĩtaara arĩmi a ng'ombe cia iria gwetha njĩra cia kwararamia ũrĩmi wao matakũrora tu o kwendia iria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.